kuringana na wetikio wa kanitha wa ACK mbere ya mihango ya waki wa kanitha mwero ya biketo na muhako utongoria wa kanitha utafanya igongona ria kuruma kanitha mukuru ekoyo kyugaga kuruma mwakore mukuru na nitwarikia kuri igongona riu na nitwaje muthingi wa kathindu ria jere turaka na nitwarathima kigongona kia temporary cathedral ya turikoragwo tukihoera na riko gutumana magongona matatu in one na nitwaga that guy his presence has been with us na nitoi ate wiroyo ni ukuruteka Bishop wa kanitha wa Mount Kenya South ACK Charles Muturi agitariria igongona riri litafanagio niguo guthahura magongona maria mana tafanirio kanithaini mukuru Kanitha uyu ukoretwo haha miaka 50 kuma hindi iria wahingurirwo na wakirite kahinda ugiakwo na wahuthirite miaka 8 nginyagia miaka 9 ugiakwo na uthomeirwo kuma riria wamurirwo uthomeirwo miaka 50 Na kuguo ni ukiri na attachment nene muno na ni kurutirwo magongona maingi muno mohiki ibatithio ona nduno gwikitwo services cia bario the way igongona riu kanitha mweru kahoerwo mbere ya waki wambiriirie Nareo ni tuhanda mutharaba uyu wakuga ni twandikirira kumba umuthi nitugwakira Ngai kathitu haha thiini wa rito ria Ngai ithe witu Kuthia muthia, utoguria wa kanitha ni ukuruhanagia arumiriri ya kanitha ucio, niguo mihango ya waki wa kanitha mweru wambiririe. Ni uhoro uhapenete, ona dauzesi ino, nitumomorete makanitha maingi mamuritwo tene, makanyiha, riu na makagia na structural problems, riu tugacoka tukamaruma nigetha twake mangi meru na ni makitwo.